wa mitabo ya Njata TV tiga mathagania no mwihoke mwathani mwihoko wakwa atenye bocio the shaga dore kirushine rwa umuthe kuma yegerire wega the mucia rushine ni gitana bere gukuro igikurathima na ne gatho cia mwanya muno guthina bere kunyitanira hamwe na ithu karibu tena zaidi thini wa tafara ya shagara muthenya wa umuthe ari worship Sunday edition guku ni kwa Njata TV turakumemerekeria imwe kwemwe kuma guku muci munene wa Nairobi nyumba ya Anniversary Towers gorofa ya mirongo iri na igene kiumia gia tariki mirongo itatu mweri wa muga wa kere mwaka wa 2014 ni muthia wa mweri uyu wa September kana mweri wa kenda rucio ni mwambiririo wa mweri wetagwo mweri wa kehu igire kana kiambiriria kia mweri wa mwere na ni joinyu rathimetwo rucio rwa umuthe kama kawaida kama dawa ya quality shedeti no ya Beatrice wa Geshi wa Masharia mwathani rogocwo Bwana Yesu apewe sifa dizaigwa amen ya kuga amen nene mwathani rogocwo glory to God hallelujah gai wito ananehe atio na kumyo rushine rwa umuthe mwihoko wakwa tenia kwarahurite winogima mwega wa mwiri na we mwega kona na we harire nigetha tuthathaie Ngai na tumugoshi na tumwabararie ona tumwire ni magai gutire ngiohana tawe gutire mutugi tawe gutire kihoti tawe we niwe wabararagia we niwe oteithagia na we mwogereru uguo hari hothe uranyamukira ukire thini wa county cito cio ne 47 gakwira karibu sana wewe je waitoka cia flori wa Kenya thini wa gitarukia Africa handu kieruma wewe thini wa gitarukia Asia Northern South America wewe thini wa gitarukia Australia Ngai wa moyo kurathima ni uratwa mukira wega thini wa rwenda rwitu rwa www.njatatv.co.ke rune rwenda rwitu kana thini wa mutambo witu wa Njata app ni utwa mukira wega muno na gacokia gatho wewe thini wa flori witu wa Kenya ona we no utwa mukira thini wa rwenda rwitu rodumwe kwitokira TV yaku ne joy drena shinyi gireu ne joy ratwa mukira wega na ni karibu tena zaidi thini wa Njata TV turai nawe haha hwai waira na ni daro kanigetha rushine rwa umuthe diginoga ni daro kanigetha tuthathaie Ngai witu twi hamwe tumugoshe ona ni geturubuya mundu wana thini tondu gwiraga mundu wana thini ona ke ni afataraga stamina ni afatara kugia na hinya kana kugia na zigwe mbe nigetha akahota gusoja on kana guthie na mbere na muturire mwathani arogocwo gukirio gwika request yaku ya rwimbo ungitha guthakirwa guthathaia Ngai 0701171717 kana kifugo mugwanja kifugo imwe mugwanja iyo niyo namba yako ya ndumiriri nguhi ona kana unjarire thini wa mutambo wa waranĩria wa Facebook Betty wa Masharia kana uthie page yako ya Evangelist Betty wa Masharia kana thini wa Njata TV official nigukorwo ngitambura iyo ndumiriri yaku tugathiaga na mbere no ndemwe niguthoma ciothe no ndina ma yaku yoka mwiroreri no nginya ngorwo ngimithoma na nigukorwo ngicokia ngatho muno makiria rucina rwa muthi maundu ni maingi muno na mega maria nguhaririirie no mbere ndaya ne njwire ni wamenya ati tafarira shagara ni ya guthwo shafi riu ni riu ni gutanzuka nigetha tuthathaie Ngai witu twi hamwe uguo tukuhoya nigetha tuikirie ngicokereria njokerie na maandiko maitu ma guthathaia Ngai muthenya wa umuthi na rucini rwa umuthi uguo reke tucokie ngatho ni tondu kuma muthenya wa mwambiririo Monday ya wiki hitukite Ngai akoretwo hamwe nawe muthenya wa Monday muthenya wa Tuesday muthenya wa Wednesday muthenya wa Ramithi muthenya wa Juma muthenya wa Jumamothi na muthenya wa umuthi wina kio kia moyo wina ogima wa mwiri tamakanikia maurigirwo ne mwathani tiga kone tari kawaida asha kwena ingi muno twambiririe wiki twi hamwe nao not yothe marainikireirie kuona wiki ino ya muthenya wa umuthi kana kuona kiumia kia muthenya wa umuthi uguo we na wina gitumi kiiganu ya gucokeria Ngai ngatho ona kumwambararia ona kumwira ni agirire uguo bredaya reke twire Ngai witu ni thank you kana ni wega ni tondu wa rucini rwa umuthi na ni tondu wa wega wake ona tha shikereke tucokie ngatho ni twagutia muno Ngai mwena hinya wothe mubi wa iguru na thi awa vava witu na ithe wa mwathani witu Jesu Kristo rucini rwa umuthi ni twaguthathaia na twakwambararia na twagutia twega gutire Ngai ungi wahana tawe thank you ni tondu wambararirie hamwe na ithu wiki hituku muthenya wa mwambiririo muthenya wa Jumaine muthenya wa Jumatano muthenya wa Ramithi muthenya wa Juma
ona ira muthenya wa Jumamothi ona rucini rwa umuthi muthenya wa Kiumia nima netuonete wega waku netuonete hinya waku netuonete utugi waku netuonete tha ciaku cia magegania retu aria kulirogocwo na rirotura bara retu muthenya wa umuthi reke program na tabarira ya umuthi ndigatuike tari kawaida kana tari mutugo reke egie na ngurani roho mutheru wa Ngai netwakunyita ugeni nigetha muthenya wa umuthi ututereve thiini wa retu aria Jesu tuahoya ati kiugo giaku muthenya wa umuthi gituike tawa wa maguru maitu na gituike utheri njira-ini citu thiini wa retu aria Jesu hingura mbuguro cia matu maitu mana thiini nigetha tuigue mugambo waku ona tuwathikire twagucokeria ngatho ni tondu ni twi muthenya wa umuthi ni ugutwarana hamwe na ithwe ari othe maraumagara na mitoka ari othe maraumagara na ndege na kirego othe marahuthira muthenya wa umuthi twamahora thabari njega na ugitiri waku thiini wa kaunti citu ciothe twatangatha ugitiri waku thiini wa magongona mothe kuri urathathayo muthenya wa umuthi tuahoya ugite kuonekana kuo thiini wa retu aria Jesu twetiganiria moko-ini maku rucini rwa umuthi tukimenyaga kuna ni ugututereba na ni ugukorwo wi hamwe na ithwe o thiini wa retu aria Ngai ithe na Jesu na roho tuahoya twacokia ngatho tugakiuga ithuothe amen and amen and amen gaho ya thejo ndina kahoma oro wa kanini no kauga tiegiria ithwe tugoce Ngai na tuinire Ngai rucini rwa umuthi thina mbere gukoro kinyandikira ndumiriri yaku twambe tuikirio ro hanini nake Lois Kim haha akira Ngai witu ni thegio ndina itumita ngiri kumisha kuga ni thegio ona we na gitumi gia kwira Ngai witu ni thank you ogwo reke tuine hamwe na Lois Kim twire Ngai witu ni thank you ndugathie kuraihu.